Gũthiĩ nĩ kuona na kuonĩria mũgendi njĩra thutha wa ngumo nene yĩgiĩ ũtugi, wendo na kĩyo kĩa mũtumia mũthũngũ ũrĩa ũĩkaine ta nyina wa mũkiri itũũra-inĩ rĩa Mahĩndĩ mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũraumagarire nginyagia itũũra rĩu nĩguo twĩkĩre wĩira ũhoro ũyũ, na twakinya tũkĩamũkĩrwo na ũtugi na wendo mũnene. No rũgano rwake nĩ rũrĩkũ? Niĩ ndakorire ndaciarirwo nĩ mũthũngũ, no ndakorire mami witũ atarĩ mũhiku, rĩu ngĩkora ndĩ mwerũ. Arĩa marĩ hau mbere tũrĩ erĩ erũ, tũrĩ atatũ erũ, ũrĩa wĩ thutha wakwa na mbere yakwa, no kũrĩ angĩ akũrũ arĩa mami agĩte rĩu tũtanaciarwo athũngũ, kũrĩa ahikĩte nĩ ahikĩte gĩcoka akiuma na ndatũire. Mami baba nĩwe mũthũngũ, mami nĩwe mũndũ mũirũ na nĩ Mũgĩkũyũ. Kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, o mũthenya nĩ arutaga wĩra ta atumia arĩa angĩ, narĩo riũa rĩkĩratha mũthenya wake wanjagia atĩa? Njũkĩraga thaa 10:30, ngokĩra ngahagĩra cai, ngarugĩra mũthuri na ciana. Ndaruga cai ngacoka mũthuri ambĩrĩria okĩrĩte, ciana ngamba gũciũkĩria tondũ nĩcio cithiaga mbere ya baba wao, ngamaharĩria, ngamahe cai, magethamba, rĩu ngatigwo na baba wao na magathiĩ cukuru. Mũtumia mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ. Nyina wa mũkiri hakũruga nĩ namba, na rĩrĩa riko rĩa gasi rĩathira ona kana maguta ma thitobu mathira, oyaga magũrũ nginya riko rĩa ngũ na akaharĩria irio ategwĩtigĩra ndogo ona kana mbiro. Nacio ngũ arutaga kũ? Niĩ nyunaga ngũ kĩanda, thiaga nguna ngatema mũtĩ kana ngacaria kũu gĩthaka-inĩ. Nao andũ arĩa maikaranagia nake rĩ, mamũiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ndahikire ngĩkora agĩtwo Wanjĩra mũthũngũ, na noguo ndĩkĩmũĩ, no nĩ mũtumia mwega, nĩ mũtumia mũheani na mwendia andũ mũno kwanja. Mũtumia wĩkĩo maũndũ-inĩ mothe, nĩoĩ kũrugĩra ciana ciake na kũrugĩra mũthuri, ona niĩ ndanyimaga nĩ aheaga o kawaida, na ningĩ ona wĩra wake ndacokaga na thutha akĩũruta, aũrutaga kwa haraka. Na rĩrĩa athiĩ handũ he mũingĩ rĩ, akoranaga na maũndũ ta marĩkũ? Nĩ thiaga thoko, na rĩrĩa ndathiĩ thoko andũ nĩ manjũragia ciũria nyingĩ mũno, tondũ ndamarĩria Gĩkũyũ nĩ moragia atĩ haiya, kaĩ ũraria Gĩkũyũ? Rĩu nĩ mendaga kũnyenderia indo goro. Rĩu ndĩmoimbagĩra ngamera, tigai kũnyenderia goro tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, nyenderia itarĩ angĩ. So it is a surprise tondũ matiĩtĩkagia, no nĩ ndĩgĩtoragia tu igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Wĩra mũnene wa mũciari o wothe nĩ kũrera ciana ina mĩtugo mĩkindĩrĩku, naguo ndaigaga gacamio haraihu nake, na hihi rĩ ciana ciake acirerete atĩa? Oh my soul, worship his holy name. Ndĩ mwana rĩ, nĩ twendete mũno gũtubĩra rũĩ. Rĩmwe twathiaga twacoka tũrĩ ahunyũku, mami nĩ atũthondekaga, nĩ atũtandĩkaga, na ti mbara nĩ twahũragwo wega. Thengia ya mũkiri gũkorwo mũthũngũ harĩ thakame ya mũthũngũ thĩinĩ wake, tondũ kũrĩ hĩndĩ aneka magegania mũnini. Ngorwo ndĩ mũndũ curious mũno, na nĩ ndendete ũhoro mũno wa nyamũ. Nĩ ndendaga kũmenya mĩrũthi, ngarĩ, nyamũ ici nĩ different mũno. Rĩmwe ndekorire no mischievousness ya bwana, rĩu ngakora nĩ ndanyita mbĩa ngenda kũ-investigate nyamũ ĩno ĩhana atĩa. Rĩmwe ngakora nĩ ndamĩthĩnja kĩndũ ta kĩu. Ona hagũkunya ngita nĩ namba, amĩkunyaga ĩgakunyĩka. Ndĩnama ũrũ maigĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota, ndĩnama ũndogorie mwende na. Ngumo ya nyina wa mũkiri yaumire kumana na ũtugi, wendo na kĩyo gĩake, na kuoguo rĩ tũkamũhumba thũmbĩ ya mũtumia ngatha thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Kumana na wendo ũrĩa nyina wa mũkiri akoretwo akĩamũkĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ akoretwo akĩona atĩ kĩyo nĩ kĩndũ gĩ bata thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mũgĩkũyũ.
Handũ-inĩ ha Kameme TV itũra rĩa Mahĩndĩ, Kiambu County, njĩtagwo Jenga wa Wambui.